Maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratungirio mũndũrũme ũmwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika Level 5 ũrĩa kũrerĩkana aracinirwo na maguta ma spirit nĩ ndereba ũmwe wa ngari cia Tũnyaga Kiambu. Gũkĩrĩkana aramũcinire thutha wake kũgeria kũra kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩgetha ndakarĩhe marĩhi ma thibitarĩ. Ũyũ arĩ Lawrence Mũcangi, komanda wa borithi Thika. Aliweza kushoma na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi unaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga mwendwa wao rĩu arahonia nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Tondũ nĩ ahĩte mũhĩrĩe mũru kuma haha Njohero kwamba toguo gũkũ guothe nĩ kĩhukinya ngingo no ũthiũ atahĩte. Thiĩ nĩ kesi ĩngĩ ya gũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhĩu na mũhĩre wake nĩ mũru mũno, so gĩko kĩu ti kĩega na no nyende kwĩhoya thirikari nĩ tondũ kwĩna maũndũ marathiĩ magekĩka thĩinĩ wa bũrũri makarigithia o matukũ mataigana matathiĩte mũno. Nĩ kũrarĩ na kesi ya mũndũ mũrwaru agatuĩka nĩ oragĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital, na ũcio atanarogwa ningĩ kwarĩ na kesi ĩngĩ ningĩ kũndũ kũu. Nĩ kũrabatara thirikari ĩyo ĩrore. Maugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia abatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ciũria nditũ cikĩyumĩria cia ũrĩa ndereba angĩhĩtana na mũrwaru na kũrĩa ararutire maguta maya ma spirit. Manjĩrire thiĩ ũhoro ũcio nĩ police case, gĩkiuga okorwo nĩ police case mwana ũcio agĩrĩirwo kũnyitwo, na tondũ kũu kwĩna security nyingĩ mũno, kwĩna mawacimeni mekũu maiyũrĩte kũu, koguo mwana ũcio ndangĩremire kũnyitĩka nĩ angĩanyitirwo. Kerĩ no nyende kwĩhoya gavana witũ Kimani wa Matangi, ũndũ ndũgathiĩ ũguo ũtuĩke ũgũthiĩ ũguo, nĩ tondũ mwanake ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩhoto gĩake, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akomio thĩinĩ wa facility ta ĩyo nĩ kũndũ kũu kwĩna CCTVs, ũguo ona aruti a wĩra ũcio marutĩte ũguo wa kũcina mwanake ta ũcio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.